muka ikiuraga ne mwanyita riu na ithatu ri wa mahiti agithie kwa mabuku nigetha akimwire muka ni njuragire tigana agikorwa mabuku ethambire egite akomete oete maguru iguru na mukari akimumoya moya kiongo akimuhuraga kisi hitine kerimo kati kerimo hitine kerimo kati kerimo wa mahiti aito ne momoi ne momoi uga wa mahiti eure andu aitu ri kuri ndu nyu mutoi maundu maya marathie na mbere kuri ndu mutoi ne moi ka mutioi ne murona ne murakimona ne murakimenya na inyuĩ tondu muri andu ogiri ithe mutigukira oguo mwetereire kahinda gakinya ri mimi niseme nikiwa hapa nyumbani uchaguzi uliisha, sasa ni wakati wa kazi. Hawa wananchi wanataka kufanyiwa kazi, hawataki mambo ya siasa. Wanataka barabara zimalizike, hii uwanja wa Rolling Stadium imalizike, watu wawekewe stima, watu wajengewe barabara, watu watengenezewe shule. Mambo ya siasa ilikwisha, na watu walichaguana, wakachagua president, wakachagua deputy president, wakachagua MP, wakachagua senator, wakachagua governor. Saa hii tupatiwe nafasi tufanye nini? Niguo murenda kana murenda oteti ndimwire atiri andu aitu a Nyeri nie ndioi maundu nie ndire muge muno no ndire kerimu kurio kaundu ki ndiriraria kandi riaria ndiriraria kandi riaria ke turute wira twi ciana citu irakuire haha 21 tuthike ciana icio no nie ndimucokerie ngatho ni uria murugamaga na nie na nyumba eno itu enjoy Nyeri no itu tondu ni ya field march thenda ni Kimathi inyuĩ mutingĩendia rũrĩrĩ no mwendie rũrĩrĩ no mwendie oguo nie keni ndute wira na inyuĩ mukire oguo omona kaundu ri mugore kabuku ta karia kairia tiguo kabuku kairia mundu atwaraga rita imwe akandikirwo atwara kilo 2 akandikirwo atwara imwe na nuthu mwisho wa mweri agoka na kabuku gake agatarirwo kilo ciake akanengerwo mushara riu na inyuĩ atongoria atwi na guku netuhĩtĩtie kĩrĩa ngwenda kuga your excellency andũ aya tũtindaga nao na tũkararania gũkũ Nyeri niona Nairobi ndithiaga kana atĩa ngoragwo kũ na ndamathikĩrĩria mũthenya moigaga Rigathĩ wa Gachagua ũtukũ makoiga kĩ Rigathĩ wa Gachagua kana tiguo na toguo watu advice nĩ magũrĩte kabuku gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũgũrĩre kabuku gake ta kairia maũndũ no mareka atĩa o maũndũ magĩkaga atĩa na kwoguo tũngĩenda gũgũtũma tondũ Rigathĩ wa Gachagua ũkuaga na rũrĩrĩ ũrũagĩrĩra rũrĩrĩ na mahinda makinya nĩ tũrĩaria nĩgetha twĩre andũ aya maũndũ marĩa wĩkĩire rũrĩrĩ tondũ maũndũ mamwe matiaragio nĩ tũraiguana tũronire andũ maigana ona mambĩria kuga gũkũ gũtirĩ maũndũ mekĩtwo nĩ ũndũ wa Rigathĩ wake kũrũmĩrĩra na kũrũmĩrĩra kinyi na mbara ciake itiumaga kũndũ kũngĩ ciumaga gũkorwo nĩ ararũmĩrĩra maũndũ make makĩrĩma kana tiguo na ithuĩ tũtirĩ ũndũ ũngĩ tũĩ tũngĩenda kuga oro ũũ
akinye na hinya athiire barabara gatagati tondu niwe wina kura ki cito. Your Excellency, ni kuri andu marari Nyahururu, ni muramaiguire, ni muramaiguire, ni muramaiguire, murari nao maundu mau maraugire nao ni mao. Haiya, turi na andu acio oiki mari oiki mathiete oiki. Haya, nie ndikwenda kuongerera maundu maingi, kwenda kuga oro uu. Kwenda kuga atia? Inyue na inyue mwena kigo giake na 2027 nireka atia? Nigukereka atia? Mundu akirwo na mitiri ekete atia? Mundu eke atia? Kwenda kuga maundu meri, na kwenda kuga ni undu wa abunge aria marathiete na guku. Ithue Nyeri twina kiriro ni undu wa Hillside Academy. Handu moke maturerithie marambata Nyahururu kwionera kirurumo makiuga maundu maria maraugire. Ni turaiguana? Ithue twina mathina twina mo. Handu ha mathina maitu mariririo andu marathie Nyandarua na haha guthie gutubira. Kana tiguo muronire magithie gutubira kiri. Ni turaiguana? Nie kwenda kuga undu uyu umwe. Twamera riu gatemanwo kana geke atia? Geke atia? Gatemanwo. Andu aria marauga gatemanwo guoko iguru. Turi hamwe. Thengio muno. Nie kwenda kwira mheshimiwa Rigathi wa Gachagua. Ni turaiguana? Muthenya uria aritubatara kana aritwenda tuthie maguru ka turithie na ndege ka turithie na mugithi, tutakuwa pamoja naye. Niguo andu ajere ni uguo? Nyeri oe! Nyeri oe! Rigathi Gachagua oe! Asante sana. Rigathi Rigathia Rigathi Rigathia uyu niwe njamba itu. Kuri na deputy president igana na niwe u andu acio marare Nyahururu no ramatumite mathie magikaga atia? Mathie magikaga atia? Andu aitu ndamuthaitha tutigetikire kugayanio, tuikare turi kindu kimwe. Rigathi wa Gachagua aranyararwo ni tondu wa kuga kirima kinyitane, nigetha tugie na maendeleo, nigetha maundu maitu mahote kurorwo. Tutigetikire ona hanini gwitikira kugayanio. Ino niyo njamba itu. Tutingiathurire William Ruto tiganire Rigathi wa Gachagua. Uguo icio ni horo wa ma. Githa tiguo andu aitu. Tutingiathurire William Ruto tigane undu wa Rigathi wa Gachagua. Na Rigathi aheo gitio. Rigathi aheo gitio. Githa tiguo andu acio marathiete kuria muthiru. Githa tiguo andu acio no mavotete yes. Kata tiguo no mavotete yes. No mabangaga impeachment ya deputy president. Kandu ti uyu guo. Koguo mathie magikaga atia? Mathie magikaga atia? Ngai wa mwathani amurathime. Hey!